Mĩhang'o ya gũtigĩrĩra ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth nĩamũrwo thirikari-inĩ ica ikuhĩ no ĩthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a, gũkũ atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ makoretwo mũhari wa mbere gũtetera mĩhang'o ĩno thutha wa kwĩrĩkana kwaya gũtabanio mogarũrũku matiganĩte thĩinĩ wa thirikari. Aingĩ a atongoria aya na makĩria kuma kaunti yake Peter Kenneth ya Murang'a makĩona ũyũ tarĩ mweke mwega wa Kenneth kwambĩrĩria kwĩyendia kũrĩ mũingĩ na mũno makĩria gũtongoria atongoria a gĩtarũ gĩkĩ harĩ kũhũrĩra ndebe tabarĩra cia President Uhuru Kenyatta mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth nĩ ũmwe witũ na nĩ tũrahoka nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku wa thirikari na nĩ tũra propose rĩrĩa kwagĩa na change ya thirikari aconsiderwo nĩ president tondũ nĩwe tũrona na akarĩ aspirations citũ twĩ ta andũ a gũkũ Murang'a. Thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ atongoria aingĩ mangĩhota kũruta wĩra wega ta Mheshimiwa Peter Kenneth. Nĩ mũĩ wega Mheshimiwa Peter Kenneth rĩrĩa arĩ mũjumbe wa Gatanga nĩ arutire wĩra akĩheo iheo, anakorwo e chairman wa mĩbira, anaruta wĩra bengi. Koguo ũcio nĩ mũtongoria tũrabatara gũkũ Murang'a moke marute wĩra hamwe na president. Nĩ tũramuona atĩ nĩ mũndũ ũngĩgũrĩka nginya nĩ Western Nyanza ihinda rĩrĩa arũagĩrĩra gĩtĩ kĩa presidency. Koguo ti mũndũ ũngĩheanwo kana ũngĩ proposwo akorwo akĩriga kona ciothe cia bũrũri ũyũ. Koguo president twĩ hamwe nawe, nĩ tũragũ support. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya igongona rĩmwe rĩa kũheana ũteithio wa irio mwena wa Kambiti kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa atongoria aya ningĩ mathingatĩte Kenneth gũtongoria mĩario ya kũiguithania atongoria a kaunti ĩno kũrutithania wĩra marĩ hamwe, makĩria thutha wa ndũgamano ya ihinda gatagatĩ ka atongoria matiganĩte kuma kaunti ĩno ya Murang'a. All the people in Gatanga are behind Mheshimiwa Peter Kenneth and we have agreed as leaders, other MPs, we support Mheshimiwa Peter Kenneth. We want him to emerge as a leading figure from Murang'a County. Tũrarutithania wĩra twĩ hamwe tondũ ithuĩ tũrĩ andũ arĩa marenda thirikari ĩteithie andũ a Murang'a. Mĩario ya gavana Mwangi wa Iria mũthenya wa ira arĩo yonekete gũtuthũra werũ ndũgamano ĩno thutha wa gũkĩrĩra mwandĩki mũkaru wa maĩ Joseph Wairagũ hamwe na atongoria angĩ kumana na kĩrĩa oigĩte makoretwo makĩhũthĩra tabarĩra cia thirikari kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Aranyita andũ kuma Kenya yothe atĩ mũnene wa maĩ wa Gĩthumo, mũnene wa maĩ wa Nyamira, mũnene wa maĩ wa kũndũ guothe, makoya ngari magakĩra mĩhaka magoka atĩ hena karima kamwe ka maĩ menja marenda gũka atĩ kũmũinĩra nako. Andũ acio matirakorwo maroretwo. Koguo atĩrĩrĩ, kaĩ hakiri citũ ciathire kũ? Maya meyumĩrĩtie ciumia nini thutha wa mũcemanio gatagatĩ ka atongoria a kaunti ĩno na minista matiganĩte kuma thirikari nene kũiguithania kũrutithania wĩra na ũrũmwe na gũtiganĩria ndũgamano ciothe cia kĩũteti. Kana wa thirikari nene ũka kaunti rĩ, menyithia atongoria othe, angĩkorwo ndirĩ ho rĩ, no wega nĩ ngũheana apology yakwa, no tũtikahane ta tũrehithanĩra atĩ he project ya Uhuru ĩra launchwo nĩ ũyũ na ĩno ĩngĩ nayo ĩka launchwo nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ. Hau nĩho ũrona hakĩgĩa na ngũĩ na hihi hakagĩa na ngucanio, na ũmũthĩ ũyũ twetĩkanĩra tũkũruta wĩra ta timu ĩmwe, timu ya Uhuru, agenda ya mũgathe ĩigwo kũrĩa ground. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.